Master Julius pastors tajira ya terere kirumita gike no gikunyite gwito turiana nenie mukuru anake ni athatu mwiritu ni umwe na mwiritu ni last born my sister ni ahikite makihite na muthuri wake uguo magitigana agicoka gwito na ciana igiri my father newe uratuirie amwikagira maundu mothe maundu ma ciana maundu ma mahuthiro make maundu mothe ma kibesha no my sister gutiri undu wekaga ndari wira ndethaga wira tondu akiri comfortable. Unfortunately, my father ni acokire kurwara last year na murimu ugicoka kumwihira muno na ndira vavonirete guthiri agitiga njira atiriri uroraga your sister kana ndoraga my sister na ndimwikagire maundu na njira nguhini ta muthe endaga ndimuteithagie kibesha na ndimwikagire maundu o maria aramwikagira thina ni ati my sister ti mundu munini ni wa miaka 33 no still ndendaga kuruta wira wamwira akoiga ndina ciana mara agacoka akoiga nie njethete wira ngakiaga ndikiagite muno no ningire ngaigua ndikire muhinyiririku ingiaga kumuteithia ri haha no nyitwo ni kiundu giki kia mugambo wa muthe ita story niguo juga kiugo kiage kiuga atiriri kirumi gitari na gitumi gitinginyita mundu number 1 ri kirumi kia kinyita mundu ni kiria number 1 ona kio kiarorwo ri ni umete njira ya ona watho-ini wa Ngai. For example, kiugo kiage kiuga atiriri mundu utaruta wira ndakari koguo hindire in fact guteithia sister yaku muno ri ni kuria ungimwira atiriri caria wira tondu koguo ungikorwo unyitanite na kiugo kia Ngai 100% utai no hoti wa kumuteithia ri tuge for example nduri no hoti utaki undu ungiota gwika ko ni kirathimo ingi atiriri ni ona ngiuga ati ko ndatigirwo kirathimo ngirwo ati ndakurathima ndagutigira mugundo ndagutigira nyumba eno ri woya rent ri ukaneaga your sister ri hau kirumi no ikunyite ungiaga gukorwo ni uramune your sister no ti ati ni igai no atigirwo igai werwo umuteithie tu ningi muteithie number 1 na mahoya hoere sister waku etigio guta undu wa keri njiri arata around bamucaririe wira niguo ahote kuruta wira tondu in life truly ona ni kirumi gukota wira wira ifa kirumi kiukiginyita mwiritu ucio tondu no utaruta wira okay wana gatonye Methali 26 mwali wa keruga atiriri Proverbs kama shomoro katika kutangatanga kwake ni kinyoni katika kuruka kwake kadhalika lana isiyo na sababu haimpigi mtu lana isiyo na sababu yana ota kinyoni kiria kiomboka gikomboka gikomba agiacoka gigathie igiuga atiriri ona nigana gwitikirio guta igiua mani gutuka gunyita kiugo giaku na hinya muno na ni undu uguo kuma riu ndangikira gia kuria no go Pastor Julius aiga age make sure ni okira kuruta wira eige mugani ugukira kirathimo giakwa kinene ni gukuruta guta-ini tondu baba guturitio guta-ini ni otithe this is your sister ko wige mugani ni ndire baba wanyu na harenge guteithia ni gukuruta guta-ini ndigukuhe thamaki gukuonia gutega thamaki tonda kuonia gutega thamaki we na njiarwa cianyu ni mwahuna ni ndatura nguhete thamaki ni na njiarwa ciakwa ni twahinja imuonia gutega thamaki kiu nikio kirathimo na ndukagia na guoya ati otoria kinyoni kiombokaga ri niguo kirumi gitari na muthingi gitangikunyita haya mwana kioyo nie ni ndimwendete na korone ni ndirorio ri ingiuga tuikaranie onake no gwa rakienda thina uria ndinaguo ni umwe pastors ena baby mama ithatu ciana ithatu na atumia atatu tofauti icio citagwo baby mama ni kuria wahurire mbe ucoka ukiura na ndarahitha we ni anjirite wega na othe ri ona ngamaka tondu ti ahiku no akoiga atiriri nima macio ni maundu ndekire tene na koiga ndamekire hindi ria itari na utauku wa hakiri riu aroiga ni ndi mundu uhigite na akamenya kiria arenda na ndirenda gu settle down gie na family gie na ciana na we niwe ndirenda gu settle nake na koiga ni no guthi na be na responsibilities cia kurora ciana ciakwa we ti mwithi ena miaka 39 mugidara atia he ugwati guthie na mbere na mundu toyo we na baby mama ithatu bona gatonye
Ingimuhananio na muhiretu hiyo tari wahikana na twana twiri kana tutatu. Yes. No nake tikuga atĩ nĩ mũhingĩrio kana ya kũhika. Ngai ndarĩkanĩtie nake. Mũbango wake na Ngai ti mũthiru. Na no kĩgia atĩrĩ ni mũndũ maya ndekire hĩndĩ gĩtarĩ na ũgĩ no ta ũkua maica. No rĩu niĩ nĩ ngwĩtĩkia gũtuĩka mũtumia mũkindĩrĩku na nĩma nĩ matuĩka atumia akindĩrĩku, atumia ega na atumia makarũgamia mĩciĩ magakenia athuri ao. Same thing. Mwanake ũyũ rĩ nĩ araiga atĩrĩrĩ niĩ itarĩ no ta ũku nĩ ndekire maũndũ marĩ morimũ na nĩguo ndaramahitha. In fact ona thina ũngĩũka korwo no amahithe no ndaramahitha no ingiga mũtumia nĩguo ndatuĩke baby mama rĩ ndũkae gwĩtĩkia ũkorwo wa mũndũ mũtahikanĩtie ndũkae gwĩtĩkĩra kuoha nda mũtahikanĩtie wĩyeherio mũreni ndikĩrĩ na thĩna no amba ũhe gĩcũhĩ wambe ũhikie ũcoke ũnjĩre mau mangĩ waigua kĩrega rĩ menya nawe arenda gũgũikia rigi ĩno ya baby mama no kuga ne kũrega ciana cia baby mama rĩ hau nĩguo kwagĩrĩire ciana kĩrĩ ciake akĩrĩ thakame yake koguo ona akĩingĩra kĩhiko-inĩ ehotorega mũno tondũ gakĩhotore kokorĩa karĩina ũmenye rwĩmbo rwaku nĩ gũgũkorwo na ciana ithatũ na atumia atatũ marĩkũyaga rĩmwe na rĩmwe mbeca cioka wĩ wa kana koguo amba mũikare thĩ counseling thiĩ premarital umenye ũrĩa mũgĩkania kĩhiko-inĩ gĩkĩ ti kuga atĩ mũndũ ndangĩtuĩka mũthuri mwega no atuĩke koguo ti kuga atĩ to kaũroho karĩa ka baby mama nĩ atĩ gatingĩehera no kehere I mean ndũĩ guoya wake areciria no korwo gĩkĩ nĩ kĩmũndũ gĩtangĩcetwo rĩu nĩ kĩrĩcoka ningĩ ona mahikanĩtie kiume kĩrĩa ngiuga atĩrĩrĩ number one no mwaka establish relationship na baby mama zaya amenye atĩrĩrĩ nĩ ũrata ũrĩkũ menaguo tondũ he andũ angĩkorwo no menya nĩ atatũ andũ aya atatũ rĩ no matata andũ atatũ rĩ no ũrore ũguo nĩ atĩrĩrĩ he ũmwe hihi angĩiguĩra tha kana macokano nĩ ũndũ nĩ wega kũra heragwo atĩrĩrĩ watu gwaka nyũmba rĩ amba ũtare cost ya nyũmba ĩyo rora maũndũ mothe probability what if in the future aigue nĩ asofte no ngoro nĩ ũndũ wa acio ndiga nĩ mũndũ mũru tondũ no ta ũrĩa pastor iga no korwo na ciana ithatũ ĩta mũirĩtu na no korwo amagĩire na anake tofauti no rĩu no acenjirie no gaiga atĩrĩrĩ nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ character yake ũrore namba age ya ciana angĩkorwo mwana wa mũico no korwo nĩ wa mwaka ũmwe that means no korwo nĩ wa last year but one maheni macio no korwo matathire no korwo no mehe mũndũ ũngĩrora wonete that was 5 years ago that was 10 years ago rĩu ũrore mĩaka ya ciana ĩyo ciana icio koguo warora rĩ nĩ ũkũhota kuona kana mũndũ nĩ change njoke njũrie atĩrĩrĩ change ĩno yũkĩte just from change kana nĩ mũndũ no korwo wĩna ũngai kana mĩaka nĩ ĩreha change mĩaka ĩyo nĩ ĩreha change nĩ tũmaga mũndũ na also experience nĩ thomithagia mũndũ ngaiga haha o ũrĩa werwo rĩ nĩ count the cost ũmenye wĩna ciana ithatũ extra ũmenye ũtonga wanyu nĩ wakorwo gayanĩtio mũno tondũ ciana ici no mwaka ikainheriti rĩu no mwaka haha nĩ harĩa mũndũ maingĩraga agreement tondũ kĩrĩa mũgũthũkũma mwĩ hamwe most likely nĩ gagaclaimwo in the future nĩ ciana ici nĩ makaiga broti ya baba he okorwo baba na akari ona cio no citie tondũ nĩ etĩkĩte nĩ ciana ciake rĩu nĩ ũrore we wĩta mũtumia nĩ ũraingĩra thĩinĩ kũrutĩra andũ angĩ wĩra macoka kũgaya indo cia ciana ciaku mũrore agreement icio wega mũno bethe bona gatonye ũkorwo na kĩndũ ĩtagwo prenuptial na rĩmwe nĩ cingagĩre handũ ta haha no tuĩka ndikode advocate wa prenuptial prenuptial nĩ heragwo atĩrĩrĩ wendaga gũkora na kĩ tũtanahikania na yũkaga nĩkĩ yũkaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ niĩ ndigatũre atĩ gũkũ nĩ niĩ thũkũmaga nduka nĩ anenehire no ciana ici twagũra buroti o mwana goka gwĩtia yake arehe nyina kũu prenuptial ga atĩrĩrĩ wekire wĩna kĩo rĩu nĩ makagaya no kĩrĩa twathũkũma tũrĩ ithuĩ thutha kuma haha twahikania kĩu ti kĩao wewe ithe kĩrĩa wĩna kĩo no mahutie no nĩ kĩa ndathũkũma gĩtikagayo nĩ aya icio nĩ agreement icio kahinda-inĩ ta gaka cia kũhonokia mũtumia ũyũ ngoro yake tondũ no akue ngoro angĩtaga atĩrĩrĩ njũkĩrire ũtukũ kũruta wĩra no ningĩ na tunua tũtandatũ tweteire irio ici na hiyo na maitũ wao marĩagwo haha koguo nĩkĩo akohe na bata na kĩndũ gĩtagwo prenuptial tondũ ona no ahikie mũndũ wĩna indo
hindo na mutumia na indo ciake atumia ni mathukumire Yes. gutuike cito ni ciatukana ri gwatukorwo cikaga cio ciothe aca twetikiranie atiriri kiria gigiakue wina kio riu ri ni makagaya no ni kiandoka nakio ni ciana iria tuguciaga nani nawe full stop na kia guthukuma Sure. Actually prenups ni njega ni cia kugitira mutumia uyu urakiruta wira ndagacoke gutuika atiriri acio angi mena kuu magacoka moke moe indo mutumia ni agitirwo na njira ya giki giothe methete na muthuri ri ni kigitirwo ni giake iria ingi ni igagicoka gwituika ni gwika. I agree. Haya reke tutanathie na mbere oringi ngwire horo wa kabiri reto Stahel kambuni ya wende wa macini cia gikuru kia iguru kuma kuria Germany ni marakongwira first anniversary guku bururi na kambuni ya Stahel mendagia macini ta high pressure cleaners car wash macini icio ciothe cia guthambia ngari vacuum cleaners na indo ingĩ nyingĩ. Stahel high pressure cleaners nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ cia mwanya nĩ cikaraga ihinda iraya itegũthũka koguo kambuni nĩ ĩrakũngũĩra mwaka ũmwe wa gũkorwo makĩendia indo ta ici cia gĩkĩro kĩa igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Jumamothi ĩno mweri 8 Stahel nĩ maharĩrĩirie mũthenya mũnene wa wonania wa macini ciao kũrĩa mwena wa Kalau La Montana Auto Spa and Carpet Cleaning hakuhĩ na Catholic Church handu hetagwo Kware area kũrĩa mwena wa Kalau. Andũ a Kalau mwĩharĩrie nigetha mũgĩthiĩ monania maya muone macini ici cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũthenya ũyũ. Nĩ gũgagĩkorwo na kĩhĩtahĩtano kĩretwo Stahel League ya Power. Andũ nĩ makaheo mweke wa gũcindana magĩtũmĩra car wash machine na vacuum cleaner, na arĩa makahota gũthambia ngari kana kĩrĩa hihi makerwo kwa ihinda inini nĩ magakorwo makĩinũka na iheo kuma gwa kambuni ya Stahel. Nĩ ũkeyumĩria Jumamothi ĩno kũrĩa mwena wa Kalau harĩa La Montana Auto Spa and Carpet Cleaning hakuhĩ na Catholic Church harĩa hetagwo Kware area, wĩyonere na ũkene na mũno makĩria ũgũre indo ici na ona ũkĩheo ũhoro makĩria ũrĩa ũngĩgũra car wash machine kana vacuum cleaner kuma gwa kambuni ya Stahel. Ũrahũra thimũ namba ĩno 0111 041 200 o rĩngĩ ndacoka na ndeto ĩno ya Loto campaign ĩretwo saba na Loto. Ĩretwo saba tondũ hena 7 guaranteed millionaires mweri ũyũ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ nĩ atĩ we ũrathaka na ciringi 70. Rĩu we ũgagĩkorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa mangĩkorwo makĩhotanĩra ciringi 70 ciaku 7 ũrekĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 77700. Na ithaa rĩrĩ kĩhanda nĩ megũkorwo makĩringa ndũrũ ya ciringi mirioni 1.4. Elizabeth Karemi nĩ arahotanĩte 1.4 million. Na aroiga mbeca ici arenda kũgũra gakari na akaheana mũthemba wa gakari karenda kũgũra. Na gakari gaka aroiga nĩ egũkahũthĩra na maũndũ ma taxi nigetha akĩonagĩre o kanyamũ. Thaa ici ũguo nĩ thaa 4 gatigaria ndagĩka 22. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Gomoka na Go Monthly Packages kuma Safaricom. Kũgũra Go Monthly Package hũra star 544# kana ũgũre kũgerera My Safaricom app ũcoke ũspin the wheel wĩhotanĩre iheo hau. Kwĩna guaranteed makĩria ma milioni 3 cia kwĩhotanĩrwo, milioni 1 o mweri na mbeca baribari thĩinĩ wa M-Pesa o hamwe na data. Mũndũ wothe nĩ mũhotani na Go Monthly kuma Safaricom. Kenera kũhũra thimũ ũtarĩ na stress wagũra Go Monthly ya o mweri, na wagũra ndũkariganĩrwo nĩ gũspin the wheel wĩhotanĩre. Gomoka na Go Monthly Packages kuma Safaricom. Haya, tũgacokereria ciũria-inĩ citũ na Pastor Julius na ũririkane ũtanatũma mbeca ũtungata-inĩ wa M-Pesa. Safaricom nĩ marakũrehera kaũndũ ga kũhũthia ndeto ĩno nĩgetha mbeca itige kũũra, mbeca itige gũthiĩ kũrĩa ũtekwendaga ithiĩ. Haha nĩho marakũrehera ũtungata wa Safaricom. Hakikisha nĩ kuga ũrore wega, ũhingũrie maitho ũrore mbeca kũrĩa ũrenda gũtũma kana nĩ kwenda gũgĩtũma nĩgetha mbeca ningĩ itigacoke gũtuĩka nĩ ciora. Hĩndĩ ĩrĩa ũratũma mbeca he ka message karoka. Rĩu ka message gaka nĩ ũkuona ũrenda gũtũmĩra ng'ania mbia, yes or no. Angĩkorwo anja nĩ no, ũgĩkanje uge no. Angĩkorwo mũndũ ũcio ti ũrenda gũtũmĩra mbia no. Angĩkorwo anja yaku nĩ yes, ũkĩhinya yes nĩgetha mbeca ikĩmũkinyĩre. Andũ aingĩ manathiĩ hathara na Safaricom matirenda ũthiĩ hathara rĩngĩ, matirenda ũte mbeca ciaku. Kwoguo tigĩrĩra nĩ wacũthia nĩgetha ũmenye kũrĩa ũratũma mbeca, na ũtungata ũyũ nĩguo ũretwo wa Safaricom. Hakikisha. Haya, tũcokererie ciũria-inĩ. Mũtumia wakwa nĩ mwandĩke wĩra, arutaga wĩra nginya Saturday. Na Saturday ndagĩceragĩrwo oimaga mũno, oimaga thaa 10. Weekdays kũingĩra nyũmba rĩmwe nĩ 9 PM, ona rĩmwe nĩ ũgũkora nĩ akinya hakuhĩ igĩthiĩ thaa 4. Agĩkinya rĩ nĩ mũnogu, nĩ ethambe arĩe akome, ona mwana matikwaria.
Saturday gukari onayo totene tondu imira thaa 10 ni ukwena mundu agakinya o thaa 1 kiundu giki gigatuma tukorwo turanitwo biu tondu hindi ciothe akiri munogu nie ri na nga understand no riu ri ugagikora mweri ni wathira turi o busy na tukiri o maundu maya ma minoga thina wakwa ni riri ona nie ndionaga we kai na thina onaga wira niguo wabatana ukona she's okay thina ngona ni nie ndi naguo nie ndiganeire tondu mweri ni ugugithio umwe no kona mweri wa keri ni wakihambirira hihi ona rimwe mweri wa gatatu ndego gitiga wira na ndakiega kunoga aruta wira tobadie gwika atia no mwanyita message aga view yes hau ni handu ngiuga ni handu hanyitanu no gutire undu Ngai atahota kuhaturwo na kuu kuhatuku ndi muthuri ingigeria kucaria teithio muingi o ringihota agiuka muci agakora muci muriku ndagoka gutanduka nguo ndagoka kuhuga ito no aramuthukumira na ndaigua horo wa mbeca gutire na haro gutire ucio muthuri horo wa kuria thiaga na gutire na haro ni guteithia muthuri nake ateithagia akaiga atiriri riu guku ri agiuka agakora kila kitu iko ready etha baka nogoka no anyita yes na ndi muhe treat ya tuindo twiri angimuhe na be mwaka muhe gacaiga koko nika booster gakiru ito serotonin mundu akaigua nogoka mboco ni citeithagia pineapple ni teithagia gugithe to gukimuteithia nda muteithia sure na mutumia uyu agakimuhaga tuindo tumwe taga cinnamon uguo na tu ginger ekuona mutumia ungi ni ndiramenya uria araiga ekuona mutumia ungi na riu angenda list ya tuindo tuona no akinjurie mutumia ri nogona kagachwa acha muthuri muthuri agiuke muno guna ni mugakaru ko njari ni mugakaru ri enda akaheo rutuindo tatu niwe koko dark chocolate akacoka akaheo ruto pineapple mboco ni citeithagia serotonin serotonin is a happy hormone ni hormone ya utumodekaria mukenu niguo ikanina stress na kanyua mai maingi tondu na indo imwe iria turiaga ka tukakure ni cicungagiria minoga itu koguo ru o make sure ni aria wega kaundu egwikara mwiri wake wi sawa ni akiriguo niguo ona tuirio tungingie mwira rutwe nake akukumanga ni tu space twina kuguo mwiri wake wicoka wakairitu akanitha ithano okay kitukinye ndeto hau weke he mundu hukoko kwaja athuri magire kunyua koko no mete concentrated na dark chocolate athuri tondu matikona serotonin jiganu na andu merutire tondu wa riri no menya kiugo kia Ngai kiuga he maundu mamwe mungiaga kuhingia ri maingiragia ngoma thiini wa kihiko sure koguo ona mutumia ucio haria ahathikiria ni amenyage ona wira ucio wake uri oho ni wa bata muno no at the end of the day kungithie kuhaguke on one side wira ucio ungiaga bata wothe ungiaga value koguo ona akirutaga wira wina hinya atia na it's both ona we muthuri uraruta wira na hinya ukaheanaga excuse kiugo kia Ngai ni very clear 1 Corinthians chapter 7 verse 5 mundu ni ethomere I agree ona Bible yuga ona ukiheo maya mothe coke urone muoyo waku wagiteithika naki nigu ona ungigithokoma mbeca nyingi family coke kuriri wagiteithika tunateithika no riri kiria kwenda kuria mutumia we etawa ndena thina muthuri aroiga we ndarona na thina ndu he mundu ungikorwo yes hena kaundu kau no ena concern no mundu uyu nake ri ndaiganeire ni undu wa situation ni uri hana no the situation ni hana uguo na mundu ndiko sawa I'm okay how ni ho thina ndaiga atiriri wita muthuri ri no menya gutire kihiko ri ti kia amoki kiko ni kia kumwiciria mundu ucio ungi na angĩkorwo nĩ wakinya handũ ndũrĩ na concern ya mũndũ ũcio ũngĩ rĩ no menya andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tuge mũthuri auma nja kana mũtumia auma nja rĩ effect ĩkoragwo a long term na nĩ ĩthũkagia maũndũ maingĩ mũno nginya mũtũrĩre wa ciana na kĩ mothe koguo mũtumia nĩ atuĩke gũtuĩka okay tondũ ndahikirio nĩ ũndũ wa wĩra he maũndũ marĩa ahikĩirio nĩmo
tondu andu ni maruta wira na kuja na magatuika partners koguo maundu macio ni wega mundu o wothe uraruta tondu ha ni kiuria kikona kikiurio ni mutumia wina muthuri uruta wira excess nake muthuri ucio araiga ndi okay tondu ni ruta wira ni njuka ndi munogu ni mecirie tondu hau niho in fact iyo no era gwatiriri ndukareke ngoma ingire ha ngoma no amugwithie na undu uyu ni hagie na concern on both sides haya matara macio ni mega no nda kana ni horo wa koko na chocolate dark chocolate haya kitole kie na kioria giki murata wakwa agunyiria kenjira atiriri kana kama ene ibaka hana muthuri wakwa copyright ni ndiratwire jemanaga na kana kadikone ndinakona Jesus kiromo giathe ni manikia kiromo giathe na manikia Jose de mutukanene tondu wariri mutumia uyu ni muhiku nie no ngiuge tutiri urata no muthuri wake ni mundu friendly ni mundu geithagia andu ngarigwo atiriri kae we muthuri wake atarona kaundu ta gaka azoga koria kiuria ni njikete na ndikenda kugweta undu ungicoka gutwika ati ni uguthukania family igiri njoke hi ngoro ndi wrong ni njigua maundu ma DNA no mwene we no mwana we ne warukeke ngomuruta nako ale uyu andu ni makidnapiro kaithano uyu mwana ni disappear kaithano agacokio gake njuge ati mwana gatonye kana gake njuge gakibanadari gakarengo kanini mukariga mwana kana kiharai kana kae thwiti niguo rute ruta ene nyaga skupo nyori mutino ni atirega kana karukenge no eteire miaka itandatu ngagithie nathari acemanie na kofara ni bwana gatonye ikiuga iromo cia Jose ti cia Jose wiki iromo cia Jose ri ti cia Jose wiki andu ni mahananaga andu ni mahananaga ni he mundu itangiamba gwitikia mathumbure ingiamba kuga andu ni mahananaga tondu riri bwana gatonye ni twimire gwa ithe umwe Adamu na Hawa tungikiuga uguo hihe handu njiarwa cia nyigomo ciana hana na nacio uyu ona ndanagithi kundu gorio kana ndi sister yao na ni ndimui sure uthie uguo ona bwana gatonye ri ni ona he mundu ngigo ni muhanaine njui na ti necessary gukorwo ati ona mwithakame emwe koguo ingimwira akuya atiriri aiko no kiromo tu kia Jose hatire kindu kingi na ningi orie Jose orie Jose he hare kana muhana ine wona reaction ya Jose Jose giona ni athitokari menya he na kaundu uthie ugethe hihi gagikinywa munyonyi ona there is nothing you can do no ndongia DNA ni intrusive ndongithiwe mwana kia hinya no runo kirie Jose giona kana ya makari umenye he na kaundu Jose agitheka ri nende gukona ri menya hatiri kaundu no kuhanana andu makihananaga no ko mutumia ucio haha ni tamburirie cia riri cia Jacob cia roraga handu ikagia zina madodo Jose koguo ena mwana ena nda ni aroraga Jose muno no wikoroi no he ndukiro muri ndui he undu mu dio no he undu reke mundu nginya arekagia kiromo ogona no guo kana ndui ekiuga na guka ni guo arekagia Lua fatire kioguo analyze family yo ndakarore tu kiromo kia Jose awere kiromo kia mutumia ucio awere kiromo kia muthuri na kiromo gia ciana cia aborore tu no me tondu ni atumia ni mendete go investigate ri ona ciana ciothe cia mundu ucio na iromo ciao ogikona time ya gwika kindu gitagwo iromo investigation alafu uri ore weru atiriri he undu uramenya ni impossible no he advice njega muno wa muria he kana kahina tawe reaction ni gukwira number 2 ri he undu uramenya it may never happen mundu ndukoya mwana ucio mwikithie DNA ndukimwoya no ndukigera mwana wene atane mwana waku kinya na gakambi ucio ni kurogora ndakoroga mwana no agotwikire ndugu nao na no menya tu ona wagia ndugu mwana ucio ndaga kwanyu immediately
keda wagerero sai rikori ogakagucia rucwiri kaigo mwana akaire kaigo uga meningwa mnywele ruta go mchawi no kereka rino kuga ne na no kona CCTV kana kona CCTV ono kigucia leo ule ora kana wali na mutumia shomore na mimi nafurahia unajua watoto wangu wanafanya na wenyu sana kana wanafanya mtoto anafanya baba yake I mean my husband no jugia terere in fact the best thing ucio raimire na ndeto icio ciana kuule ucio ati mundu ucio mutumia ucio nira etagwo ngoma tondu riri ogakire kumera kana kana imagine mundu ucio nikiaroraga atindi arorete nginya arona kiromo kia mundu na yona kiromo kia Jose acoka ukwira how ni ucio ungina kumenya the devil in a human form no ucio pastor akekone murata ai maundu murata no ri kire ari gore atire mutumio ni onire na giukake mwira ai ucio ni Jose uyu arathire ari kwa jandikire atire Jesus kiromo giathe ni kia Jose koguo ri maoni mathi mahanana yeah na no you see that is what iyo ni ota etiko degatire wa atithika nake wendana he stress egwikira ningiwa atiriri namenya he undu ungenjira kuga ati nindiricekaga namenya no wone no ria magithanagia tondu ni waiga ona ti andu mwaranagiria no wone reaction ya tondu ni mukoika estate imwe ona mucemanio iria itagwo ku ya estate ri namenya no wone ria andu marona na wone atiriri ha hena kaundu then no kiurie mwana ucio hana nawe toguo niki no riona wa muria ri niga ashati wakwa ugwika atia ore wero hahe maundu age mundu arekagia ukareke hindiria makerehe on their own makerehe on their own twahota kuigua rimwe mwana tocio uiguite nimekuja kusalimia baba yangu no koni erirwo na ningeni tago igetuma ndogo muno na nyina wa mwana ucio hana Joselet igetuma ndogo muno muno no gikone amenya neguo ndangenda gukorwo igetuma ndogo tu andoko baithe no ulanirire igethoma maundu maingi tu no wone muthuri wakwa ngeje ku ati ni ndira gutinda na andu acio na ndigukwenda no ucio no ngiona ogwero the best way niyo ya kuria ithe wa Jose mwe he kana ndoni ukahana tawe muthuri wakairagia teke no nyende ukona mundu tai nondu mundu we no nduri wahota kuona njia guthigina ambia kuga ri urageria kuga atia we no yo no ngamwirie kana kakana Jose he undu oyi arageria gukwira hiyo na ti ngoma ni mugaika he undu oyi arageria gukwira agereire kuraihu wike investigation tondu he undu omoi koguo ni ngiuga atiriri bona gatonye Ngai ni muira wa maria mahithe na niguo nduire njugaga iraga ihinda ria kuri ni ukanyumburira uma ndaikano ni ndetia thayo witie thayo tu ona wakonoka gia thayo tondu ndungika for now sure ugo iga niguo unfortunately maundu maria makuigie muno ri ukoragwo wi wa muthia komamenya niguo it's very sad niguo true andu magakorwo moy we ukakomenya you're the last one to know yeah amarigo niki tokinye how the no do akorwo na ithu asante sana we watwikiria kiuria ona gutwika hiki kiuria tutinoria tutigute kiuria kirito ga kiuria kiumia turorete Ngai atukinyana na Ngai ni gututeithia pastors asanteni sana tumucokerie ngatho cia mwanya ni undu wa kwirutira mahinda manyu kwirutira guka nigetha turugamie micii Ngai aro murathima na mwike wega tokiugo horo twambiriirie na Pastor Julius Ngai murathime muno na o tuthi na bena kuhoera bururi uyu tuthi na bena na gwitia thayo wa bururi uyu no na ukurio wa bururi uyu tondu at the end of the day Ngai no uthathimaga bururi asante sana ni gwa Ngai amurathime na makiria turirikane ciana tucihoere na tugie na kahinda na ciana ici citu na bwana gatonye Charles Njogu Walter wa Subukia ri ajira serious radical kesho itakugeitheti Charles Walter wakore Subukia asante Charles Walter geithine cia kijana tugeithanirie Subukia asante Pastor Jane thegi ebo wita wa Kamaki